Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake nĩonanĩtie mweneni wa gũkahũthĩra waki wa barabara na ũkũria wa mataũni na icagi ta kĩmwe gĩa kĩoneki gĩake angĩkorwo nĩ akarika gĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa kĩa president. Raila na ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Dubai gũkĩrĩkana arĩ kũu mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩgĩna gĩa gũkarũgamĩrĩra kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩagathĩrĩirie wĩra ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta araruta wa waki wa mabarabara na ũkũria wa mataũni, no akauga harĩ bata ona matũra marĩa marĩ icagi-inĩ matikariganĩre. Kũringana na Raila, kwahota gũkorwo arĩ ũgwati gwakĩrĩria ũthii wa na mbere mataũni-inĩ na kũriganĩrwo nĩ icagi, kuona andũ aingĩ nĩkuo makoretwo makĩũrĩra. Raila akoretwo akĩonania ũhotekeku wa gũgakorwo ndebe-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, ĩndĩ ndarĩ araumũkania wega mĩario ĩrĩa akoretwo akĩrekereria ya ũkũria ĩkĩonania kĩoneki kĩrĩa akenderia mũingĩ angĩkorwo nĩ akarika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.